Olege na gacokeria Ngai ngatho tondu kurano na kuonana na by the agaturano 2 weeks tondu no kuikana Thursday twari na kuria Kamakis kogo Ngai ni mwega wa gitogomania eketwambiririe nawe Pastor Jane kwero atia rucini ruru wi mwega ni ndi mwega view ndina thayo wa Ngai na ngakena ni gukira ndina kiheo kia muoyo gacokeria Ngai ngatho ni undu wa Kameme FM. Thank you so much. Kamweke gaka ni micii mingi ni ngoro nyingi cirahecokio hinya Ngai akimurathime. Asante sana nitukenaga ni undu wa wirutiri wanyu na wendi wanyu wa bururi mundu endete micii ya bururi ni endete bururi na ndakena ona rigi gukuona Pastor Julius no murahujia muno tugire we will not retire from preaching. We also do retire. Do retire. Na do off. Do off. It's full time. Todo every day. Hena moyo urenda kuhonokio. Agreed. Hiana ta gutuika ndongirita gutuika muthuri na gutuika na he andu maritaya magece. Because ni maritaya. Maritaya. No menya thini dana hota ona cenjia ri. Yes. Dana hota. Koguo gacokeria Ngai ngatho ni undu wa ka opportunity gaka. Karibu sana. Nene ya gukorwo thini wa Kameme. Na ngeithi nyingi muno kuma matereba a taxi makoragwo haria Embassy House. Okay. No mwikaga githomo kiria mukoragwo nakio kia andu aria mako sector-ini ya matatu. No twikaga Movers in Christ haria Komarok na ngamageithio the na magakugeithia. Asante ndageithika. Thegio mwamukere ngeithi cia athikiriria aito aingi kuma kuria Kamahuha hena Jeni Roguheka mundu akadora njira gucietwo karubia baadaye kama ukanyi wi thoko etago soko huru kure mwana wa Naivasha kundu tugeithĩria timu itu yothe ya mwena ucio kuri andu aingi muno maratwandĩkĩra SMS makoiga mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩ karibu. Reke twambĩrĩrie na ciũria iria twĩ nacio. Tukwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ ũyũ aroiga pastors geithĩkai ndeithiai tondu ndĩ confused ndĩ 25 years he mũthuri twendanĩte kana twendanĩte na kĩndũ 58 twambanĩrĩirie nake ndĩ college ona bithi cia kũrĩkia nĩwe wandĩhĩire hĩndĩ ĩyo nĩ akĩrĩ na mũtumia. Sadly the wife passed rĩu nĩ arenda kũhikia no sani yake mũkũrũ na ũrĩa mũcokete maroiga atĩ ndikũhika niĩ nĩ niĩ ndatũmire nyina atiganĩrio mũrwaru na nĩ niĩ ndatũmire mamu wao akue nĩ ũndũ wa stress. I swear atĩ niĩ tondũ na mamu wao ndakĩũĩ niĩ atĩ hena ndũgũ nĩ ndĩrorĩtie mũthuri ũyũ ndĩramũria ciana ciaku ingĩkerega njũke rĩ kũngĩthiĩ atĩa. Araigire atĩrĩrĩ tio marakũhikia nĩ niĩ ndirakĩenda mambĩrĩrie haro ningĩ ndirenda gũte opportunity. Nĩ mwanyita message niki gĩgĩa kũrakaria ũguo acha nĩ kũigua ũguo tondũ rĩrĩ bwana gatonye mũirĩtu manjaniria mũthuri ũyũ college oĩ nĩ mũndũ wĩna mũciĩ wake. Sure. Ciana ciake ikiuga nyina akua nĩ stress nĩ ũndũ wake rĩ no ige niĩ ndanjũĩ no mũtumia nĩ amenya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũndũ ũngĩ kĩhiko-inĩ hĩndĩ ĩrĩa hena third party nĩ amenyaga ona no age kũmenya nĩ ng'ania kana etagwo no hena kĩrĩa gĩacenjetie mũtũrĩre-inĩ wao. Ndikuga nĩwe wamũragire tondũ atikĩrĩ na evidence tũkiuga atĩ nĩwe kana nĩ stress yake no niona niĩ rĩ ĩngĩkĩra iratũ-inĩ cia ciana icio matanjĩtĩkia andũ ndingĩtĩkĩra ũhike ingĩtũra ndegete menye mwarĩ na affair na mũthee mbere ĩyo ũtirĩ gacungwa gake gĩkeno kĩrĩa githĩ ndĩiguiga nyina atiganĩrio mũrwaru nĩ ciana iroiga ũguo no ũyũ nĩ arĩhagĩra obici ndarĩ atiganĩrio kũrĩhĩra obici arenjendire ciana nĩguo irauga no ko ciana nĩ iroiga no ko mami witũ nĩ angĩheirwo hihi better care no ko nĩwe waigire mũthee witũ busy. Exactly. Na rĩu ndarĩ aga kũrĩhĩrwo school fees ciana icio gũtirĩ hĩndĩ makamwĩtĩkĩra na ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrona bwana gatonye he maũndũ mamwe moneka me mega no mũico wa kĩo kĩa Ngai kiuga mũico wa nĩ gĩkuũ not necessarily physical no ona ngĩingĩra kĩhiko-inĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩgatũra gĩgĩkenu tondũ no ngĩingĩra kĩhiko-inĩ na andũ othe arĩa moĩ irio moĩ we nĩwe warĩ gacungwa gaithe wa ng'ania rĩ nĩwe watũmire nĩ rĩu kĩu nĩkĩo ekũheo labor na akohihitio nĩ watũmire agathiĩ rĩ niĩ ndĩwe rĩ madam hika kũngĩtiga kuga opportunity na mbe mona no athũkirie mũciĩ wene nĩ atige kwĩ justify nĩ aragire tarĩ kwĩ justify atĩ tarĩ kũheanaria kĩhoto atĩ rĩu niĩ rĩ nĩwe wathomithirie ona sadire we watũire wĩ gĩkuũ kĩhiko-inĩ kĩu watũire wĩ gĩkuũ kĩhiko-inĩ kĩu we ohore ũthiĩ kĩrumi kĩa Ngai gĩtanakũnyita ndiĩ kawa nĩ waku no wanotogo Pastor Julius tumekuga atĩrĩrĩ yes
ciana ici he undu ciuga we niwe watumire. That means an accusation, yes. Bena accusation ukona atiriri he undu moi na no korwo nyina he undu amerire tondu for example agikorwo yari secret ire tondu ithe ndanoka ko amera ati mwitu undu ndi mu support kuma university tondu no ko ndameraga no mamenya atia maramwira niwe gikukia nyina niki tondu he undu moi nyina koguo ni ameraga na koguo in fact already muturire waku ri ukorwo wikuire kirumi tondu akorwo mutumia ucio akuire ena ruo akowe niwe ukoragwo hau hena kirathimo taiko wina kio he opportunity gwicia ni opportunity ni he proverbs yuga atire thimo there is a way that seems right to a man no muishore ni gikuo ni wega gwiciria maita meri na kwihariria riri count the cost no wigire muciucio no barere gutungana nayo ri will be for a lifetime no korwo uge wina muthuri no utuire haro-ini is it what sure neguo no takajorie gikeno kia muthuri uyu kiori as long as etuge nima gikite mistake mahitia ni wegekire makosa ishafanyika na kwa ubere mutumia yake ni agekua but degutura mourning he needs to move on gikeno ke muthuri uyu weri ni he andu kibati gukorwo gituika factor in bona gato na gikeno giake ni mwiki uyu na kana mehitie nake eri na bena ici ciguka riu ningi cigikire ithe riu nake ithe eke tuge gikeno kia muthuri uyu ni ahikie mwiritu uyu itondo no mundu makianjanirie o aganu-ini anyway ko gikeno giake ri ni amuhikie niguo no gikeno kia muthuri ucio kinene ri ni agie na family inyitanite gatuka kindu kimwe ati ciana na mutumia ucio akihikia ito mutumia yake ni athire thavari tacokago ciana na mutumia ucio hikia nawe na tucucu na tuguka twake mariuka magakenanira thiguku no aigiria mutumia uyu amenye ni heria ciana na tucucu na tuguka na gikeno giokuru gikeno kia muthuri giokuru ni ndige gwitwo guka na ciana to grandchildren toka kumuona ni hereria yes ni agicoka ndaipa-ini agetera acio me maru-ini makamwitithia guka that is very hard. Sure. No ndukona kacenezi sina bitterness tio ona gia kuhikia mwiritu uyu sina bitterness ati he kaundu wekite na hau ni nguona bitterness tithe irengeretio tondu ndikuigua handu mumite ithe gitio okay no ukona haria ruo rororete no he mutumio specifically riu koguo ithe onake ri ni atari uguo Pastor Julius Eiga ni atari thogora euri atiriri ndahiki uyu ri na ni ndiri gute ayo othe no anyita na ni ndimuritu na igenjia na kuhera ni no thijire ciana I'm sorry ni gwathire uguo na ndahera tondu atige kwihura githuri okay mutumia wakwa he tumigathe twacio ekiraga njohero ni ona ndie ndakona thina tondu riu nyo maundu maria nyonaga mothaka kaundu karakara wasiwasi ni atiriri sister yake ri ni aropokagwo ni andu aria maragia muno ati migathe ino ni kuheahirwo ni cucu wao kaundu gaka gakanjikira wasiwasi ona karia muno ri arakira ndanaria ndeto ino ringi no riu undu ne ndewiciritie muno ngarigwo atiriri pastors migathe urakiheo ni cuguo ri kari githitu ni njui ndoria ndangijira tondu korwo ni akinjiraga angiri anjira kana ni ndira overthink ni njuge atiri migathe ni maikiragwo njohero kire njuragia atiri ino ikiragwo yake Kenya twambe tuurie kiuria kimwe yes no me kindu giothe giothaka ikiragwo handu kirono no gakora migathe no ri irekirwo kundu itarono no anga mundu inamire ukamiona ugakirigwa atiriri ucio no uthaka ni hari maundu maingi mekikaga no tari ugu kura rirwo ri ni ndikuga atumia othe tondu riu ndikiui kuria migathi marutite no ni kuri na maundu maingi makoragwo me associated na migathi iyo na ushirikina na gwi protect ni charm ya gwi protect na maundu ko ni nguga atiriri especially kugwetwo kukura gwetirwo case yaku ri tutiga na icio ingi case yaku urairwo ahirwo ni showeri that is a question mark ni fatire we uri ahirwo niki na ikone ahirwo ni show tondu ni agikiraga ari ni fatire muri atiriri wikira migathi no wahirwo ni show nguo yari yake
ni explain to no me atiriri no ngiheo kinu getiriri theno ndahiro ni gukai anjirire yari yake ohiki aikihe njikira gitondu ni anyendete no mugathiri number 1 I'm very sure ti mugathi probably ugiuga ni muthaka tondu no ko ni mukuru ina miaka mingi no cioma ni koraga ni ko ni although itingigicaina ta nje tigicainio no riri hela tiga mutongora atiriri it is not a fashion statement tell you a fashion statement no go atiriri as a man hena possibility ya kiria hetwo ni kindu ya kumo protect na maundu maiganona na ikarathi nake warie tondu he maundu agikorwo agika by the way bwana gatonye gucũcũ-rĩ angĩkorwo akĩhe mũgatho wa njohero-rĩ fashion ĩyo amirutĩte kũ hĩndĩ ĩyo no anyita rĩu tũngĩaria kuo ũndũ wa fashion ĩyo hĩndĩ ĩyo cũcũ angĩkorwo amirutĩte kũ na rĩu thĩinĩ wa indo ciothe ĩtondũ amamĩkia ta fashion nĩ ĩkorwo na maũndũ mayo thĩinĩ wa indo ciothe cũcũ nĩ akinyĩte level kweli ĩkĩu nĩ kĩũria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ ĩkorwo na maũndũ mayo arĩa mamĩkĩraga ĩtarĩ ruru ya ushirikina na kũu cũcũ ndarĩ aca Ada ũcio kũu tio mĩkĩraga nyori ici na iciũma ici mũno cia njohero adirĩ cia njohero gũtiĩkĩragwo njuge korwo nĩ nyori ya mũtigĩrĩ na mĩgathĩ ya ngingo-rĩ no tũkiuge nĩ amĩendete hihi nĩ athiaga nayo kĩbata agĩkĩona gĩkendigĩre mwana wakwa kĩrĩa nyendete nyamũ ici mbona gatonye nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mũndũ anakorwo eushirikina tondũ nĩ research ndaneka mũno-rĩ ĩnĩ ũndũ andũ gũka na maũndũ maya nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ushirikina nĩ ũtiganagĩrwo ũgo nĩ ũtiganagĩrwo na rĩu nĩ kũrĩ ũgo mĩthemba ĩrĩ ĩngĩigua na ũgĩkũyũ nĩ kũrĩ ũrĩa warita wa ndawa habo na kũrĩ ũrĩa rĩu tũraiga nĩ ushirikina nĩ uchawi niĩ ndĩraiga ũhoro wa ũrogi kaingĩ arĩa makoretwo menaguo nĩ maũtigagĩra ũkaigua mũndũ nĩ atigĩrwo kanyamũ angĩ nĩ ũkũigua mũndũ atigĩrwo kanyũngũ ũkĩrwo kanyũngũ akandukanora ũgatigĩrwo kĩ no ũyũ atigĩrwo mĩgathĩ ĩyo niĩ ndĩ mũthuri he maũndũ rĩmwe na mũndũ ategũtinda akĩũria ĩyo na he maũndũ ũtegũtinda ũkĩũria ũgwĩka atĩa nacio tondũ nĩ kuo mũtumia nĩ inheritire ũrogi wa coe he maũndũ direct he maũndũ very direct na maya nĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthuikare na nyina wa mũtumia ũmwĩre nĩ ndĩraiguire na ndĩraigua sister yake aiga ũndũ tondũ ciugo cia mwarĩ wa nyina icio ciatũma ngĩe na kĩhoto kĩu nĩ araigire ũndũ na niĩ-rĩ nĩ ngwenda kũmenya nĩguo angĩkorwo mũtumia nĩ egwĩtĩkĩra gũcenjia-rĩ athiĩ ahoerwo na atherithio tondũ kĩrumi kĩa mũrogi nĩ kĩnene mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na gĩthiĩ akinya gwĩ njiarwa ciake koguo ingiuga atĩrĩrĩ ũcio ti ũhoro mũhũthũ thiĩ ũikare thĩ na mwarĩ wa nyina mwarĩrie kahora akũhe ũhoro ũthiĩ ũikare thĩ na aciari ũmere ndeto ĩno nĩ ngwenda tũmĩarĩrĩrie mũtumia wakwa acenjie amwe magĩkĩraga tũiga amwe nĩ magĩkĩraga cio thaka hihi kwĩci ũmũthĩ tondũ nĩ nyonaga rĩmwe mũkona mũndũ ena nyamũ icio no kaĩ ngwĩre gatonye maita maingĩ-rĩ ona ũngĩthoma ũthiĩ rĩmwe nĩ wega kũ research ona Google ti ũngĩthiĩ Google-rĩ ũrore ũhoro wa waste beads-rĩ ciothe ci associated na kĩũndũ spiritual akaiga either nĩ kũ enhance ũthaka ũkaigua atĩ ũthaka ti wa nja that means he kĩndũ kĩra attract na hĩndĩ ya safari atĩ ĩkarehe ũiguano hĩndĩ ya sapa rĩu ũkona hena kaũndũ ta kau na ũkona ũngĩgakĩra atĩ nĩ ũkuĩte hinya wa gũtũma mũtumia agĩe ciana yani fertility koguo ĩyo nĩ normal yani nĩ ũrĩa tũhũthagĩrwo koguo-rĩ ti kaũndũ ga kawaida nĩ kaũndũ abataire a check wega na iguo na ciũma icio cigũtuĩka atĩ rĩu weyo hagĩkĩ nĩ ũkũgĩa na hinya wa gũcia ĩyo tiga Kai kau nĩ kamũhianano kau ti kamũhianano na ingĩ ciĩkĩragwo nĩguo atumia mone thoko arĩa makoragwo magĩetha thoko ya arũme he maũndũ maingĩ mũno arĩa especially mathiaga gwetha thoko ya arũme-rĩ maticiagaga tondũ cituĩkaga nĩ cigucagĩrĩria mũndũ rũmwe na mbia koguo andũ nĩ mohĩgia mũndũ nĩ atige kuga atĩ kaituaka tondũ mekĩraga innocent tũtiguo mũndũ wothe wĩkĩraga tondũ ena waganu kwa mekĩra tondũ nĩ monire igĩkĩrwo
ogwo innocent ko muthuri othe ndukagia ati mutumia kwa ni murogi kwa mwe innocent no uragikira innocent enda kwamba kumenya niki kiu yohete giathondekirwo niki na giathondekirwo kihoirwo ki agreed neta sign cia moko tiga gwika ko sign ya moko yothe wone giko tondu no ko he sign na meaning we ndui exactly no riu ura advance ki undu kingi utoi koguo no wega gugitwe no ha gutigirwo hoti TV but muthuri wetu twakwira uthuthurie kidogo na uguthigwe family hoping ni megwikwira ma tondu ndirona ciro cio agikonyina no akorwo we ni so we ni agitiganire ri agikomwo ni wanyina ni we nyina ndagikwa toi family ni yo ri ona ndiwe wagithie kuka meguthi gukwira wetiga uri andu mundu iga ni nyamu ici ri ndalega kana ogecicine mucio wakwa itigwikirwo no asicina ngoro nira mwaka mundu akaruruke ngoro aya tugamie na mbere na ciuria na bai tu ya SMS ni 20014 na ndenda gukwira o ringi uhoro wa iria riria animatic superdama na iria ria kuma Kosho Chemicals na iria ria powder ria gikiro kia iguru thondeketwo na technology ya kuma kuria bũrũri wa Netherlands na iria riri gacoka rikagacirithio na indo cia bata cia kuguna njao yaku calcium phosphorus na indo icio ciothe nigetha njao yaku ikure na ihenya na njao yaku ikure na hinya ririkana iria riri nĩ rĩrĩa ũraringĩria njao yaku hĩndĩ ĩrĩa njao yaku yarĩkia gũtua gĩthana hĩndĩ ĩrĩa yonga nyina kana tuge yaheo iria rĩa nyina thikũ inya rĩu nĩ ũrakĩenda gũkĩendia iria wĩ mũrĩmi nĩgetha ũkĩonere baida no rĩu ningĩ ti kuga atĩ njao yaku nĩ ũkũmĩrekereria koguo we ũkendia iria rĩa ng'ombe yaku no njao yaku ũkamĩringĩria iria rĩrĩ rĩa animatic superdama na ngĩũka nĩ gũkwĩra iria rĩrĩ ũrĩa ũrarĩringia kaũndũ kangĩ ngũkwĩra tũgĩcoka nĩ ũhoro wa mũthako ũyũ ũretwo vutamkia ũyũ no mũthako ũngĩ wĩ kĩondo-inĩ gĩa star 675 hash hau nĩho ũraingĩra ũkahihinya ũgagĩcoka ũgacagũra mũthako ũyũ wa vutamkia ciondo nĩ inya na ngĩũka nĩ ngũgũtanjia ndeto ĩyo o rĩngĩ ũrahihinya star 675 hash ũgathaka vutamkia haya twathi na mbere na ciũria mũtumia wakwa tuoyanire tũrĩ anini twandĩkwo wĩra rita rĩmwe kambuni-inĩ ĩmwe tukiendana tugicoka tukihikania reke njuge kuruta wira kambuni ĩmwe na mutumia waku hoto hahuthu no gutigikoretwo na maundu maingi mbere yo maundu mambiriirie wega last year ndaheo promotion department itu riu nini ndatuirwo supervisor ndi supervisor wira wakwa no wakwaria na andu gucemaria na andu na maundu macio mothe no mutumia riu ni andituheirie wira muno gwitonyaga na gukaga wabici kumerera hindi iria ndina micemanio na ndekwenda gwika maundu maria andu angi mabatie gwika ajikia kona-inĩ muno mweri-inĩ wa April ndamuheire warning niguo andu mone gutiri na mapendeleo but ndaratiga ndi mucemanio na mutumia wa wabici ni eguka aingire ati kuonia mutumia ucio ni tawe maini na nĩ oĩ maũndũ ma staff mamwe nĩ maũndũ private gũkinyĩte handũ mateta makambia gũkinyĩra anene ona ndĩmwĩte mũcemanio of course ndagĩtĩkĩra gũtiga wĩra na niĩ ndiegĩtiga wĩra maũndũ maya ma wĩra-inĩ rĩu mathũkĩtie nginya mũciĩ witũ mũrata wakwa andwarire handũ kandu aranjĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ wĩra egũgũthũkĩria na nĩ akwagithĩtie gĩtĩo nginya wĩra-inĩ andũ manjĩtaga mbofurũ nĩ kuona ndĩ soft pole sana aetagwo mbofurũ nĩ ũkorwo soft andũ monaga soft aimbĩte na nja no hihinywo nĩ soft no rĩu rĩ nginya nĩ arakĩhete mũtumia warning nĩgetha andũ mone fairness but what do you do bonaga tonye yes kumuhe warning eke ngwire ũndũ ũmwe na nĩguo njugaga he handũ hakinya mũthuri ũgatuĩka ũkoya authority yaku ta mũthuri wa mũciĩ ũcio no anyita wĩinũke ũmũre atĩ na ndũkamũre na haro na ndũkamũre na inegene ũmũre nyina wa ng'ania ndakwĩra ũũ ndũkanoke ofici yakwa itagwĩtĩte full stop ndikana kuone ekire mukana amure kure no wĩra-inĩ tarĩu kure ndĩ tũrakoretwo cukuru ihinda inene mũno nake ndamũrĩ principal wakwa wĩra-inĩ andũ tũruta no anyita ofici-inĩ nĩ ofici tarĩu na ingĩ makwa counseling nĩ ndingĩkuhĩrĩria ona ndingĩingĩra tondũ kũu that is professional yes mũtumia nĩ araga kĩndũ gĩtagwo professionalism na mũthuri akaga professionalism oeri nĩ amwĩre ofici nĩ ofici gũkũ ti kitchen na ti nyũmba atĩ ũingĩrage wenda
ino ni nyumba ya whoever boss is koguo ni amuhe mikana na muge hindi nge waingira ni ngukuvutithia wira hindi nge waka wanyumithia gite tondu nima ndikuga wi bofu but you're too soft mutumio ndagiko guthukirio na wira ndugie na ikinya uge kuma muthi office uka waitwo no ritagwo ni secretary igikana kuona kana ureko mutega waku I'll put a report na havutwo ndukana njurie kiuria egeke mutumio nake onake ni atige gwitiwa mutoi ho gwiga kuruta wira na mundu tara understand hoti hahuthu no haritu hena uyu ne gukiritwo haritu hiro no tareke njuri angimuvutithia wira kiko giki ni gikarugama anga nikio tagirire kuhikia yoko nikiwera gwatirire wa nikiona makambuni maingi matia dikaga amane na wife to nona ko mena thina mushi ugu transfer uke kambuni-ini jugi atiriri ngiongerera jugi atiriri ona ni afatire ke undu ungi gida ina boss wi iguru riake mundu ni athia tondu ni amenyekete kuria aragitwo bofulu ri thi kwi boss ucio mundu ni andikage ni tagwo no etwo mugila nake ni egwitwo disciplinary ero he uri ura behave guku na kuingiraga kuria no wahuthira mekuhuthira diplomatic language ya organization ahote gukanio tondu riu we for example ogura igari either mukufuru tuvuto ere murieri na mwatu safa ona mutingikara wega kiko-ini no riu no uhuthire influence yaku tondu i boss yake uthie ku iguru kwi boss ucio iguru mwe ndenda undeithie haha na ndoka waku ndinyihitie ndeithiriria andikira uyu marua niguo tuote kuruta wira guku ahuro warning one ni arate wira ni lukuluzu wira ri ni undu wa mitugo yake ri no ndekwo associate na Muthuri ekuona aca haha ni gwibanga nawe wainuka muciiri nawe no umwite umwire haha ri ni ndona twina risk wana no organize such a way mugito muriri na ni boss muhe warning muriri niguo one atiriri tiwe ubangite umehe uria mundu abangaga thini kwaja ni unegenie piu undehere thina piu unjire niki atwara maundu hawe mutumia kuingira office yo uguo this is unacceptable and ndakuhe last warning ndamona ukimwita guku office mutare professional I will send you both home mutumia yo uka ahorere ngobu ndathikiria radio I hope so togethana mewa abisikiwe agreed ne strategy jaga no still gona ne atucokie ningio hare ha ubofuru ati we no ru no uthire gwetha uteithio na kuiguru gwaku ni wege miro ne kware mari kegwe pola gatonye hey nduge but the end justifies the means ndugiro ha ukagatiri kedu ke bofuru no survive sure tutaru no takiko tuyatiri taru no rore kiko kona te ni ure miro ni kora matamushi waku ugathi ugacaria Muthuri kana mutumia gwiguteithia na kihiko hau ni heta gweiteithio so be buffalo for survival sawa but ugihota tiga kuhikia colleague true tondu ni murigia na mathina if possible kana no mugikiendanira wira-ini ri mwivangia ati mwahika ni umwe ni agathie kwanjia biashara kana ethe wira kungi mugigwa wendo naguo no wakana muno tondu andu matunganaga na hi amwe me department ici kuraihu muno hau ni hega muno no ko mwe department imwe bona gatonye inyuĩ ri mwe haka meme tau acio mkienga-ini ta muhiki utuke ni mwahikanirie wahitania mucia oka ucinwira haha na joke egũcindũraga atumia nĩ emotional muno rimwe ũroka ũkaria kajoku haha agĩbatie gũkorwo kĩmeme kũigana na ũkĩmuona ndingĩtheka nĩ joku ciake nĩ joku cia andũ ũkahuhũra ta baruni mathĩna ma mũciĩ magathũkia wĩra gũtingĩhotekeka aya sawa nĩ twagũtara we Muthuri wakwa nĩ aregire wĩra twĩna ciana igĩrĩ ona ndoĩ ũrĩa ithomaga wĩra wake no toro mũterereko na kũrĩa irio njethire mũterereko mũterereko nĩ gũthiĩ gũtarĩ na kũndũ atĩ no ũthiĩ na wea tondũ watirĩ destination Muthuri ũthiaga ũguo John Walker John Mtembei kenjuge atiriri nomenya gutire mundu uhikagia mundu utoe
wamuhikirie ukimenyaga hiana uguo tondu ko ni wonaga no menya andu majigira ku ati muthuri wakwa ni muru na most of the times mugikot kana hindi amureka dating ni ukoragwo wonete tu signs tu twitagwo tu red flags no ri watu wonare ukaiga ati u ni agacenjia ugacoka waingira thiini wa kihiko ri ukarealize handu agucenjia ri ni kuingia to ingiha riu nguga atiriri he handu ukwira muthuri waku he handu rimwe ri mutumia etetwe muteithia na uteithio wa mutumia ni gwita muthuri mwaikara thi nake no kako umuhete gitio giake tondu wathi kumwagambirira ni haro niwe go mwire atiriri ni ithe wang'ania ndaranoga na ni ndingiota guthii kunyitira family no throughout gucera guku ingi ni kunogetie ithe ucagure gutwika muthuri thiini wa muci uyu kana ugiturekererie tuthie na menya he mundu ukiraga uguo akarealize andu ingi matiragwo uma gatonye na uma ni uturaga ngoro muthuri ucio ahota guturwo ngoro no ni aguthie cirie tondu aikonda rero ni aratari we niwe murata ungiota kumwira ndugakue ngoro no mwire uma no thini umocio korwo uohete na kindu gitagwo gitio no tuge atinda gitenereka atige kuhe irio tondu wagiterere kawoka wetie irio cikuma ku ciuko ciumete ku ona Bible ikiandikire kiuga atiriri if you don't work you don't eat ini bona gatonye tondu riu ri ni ngwitikia uguo muiga but number 2 no ndeuria atiri angiko muthuri tu ahana kuma kiambiriria ri ehi wa muhikirie mundu mwega ti mundu agitura atererekete muterereki kuma mutigeko mwatunganire athiete guterereka mugitunganira njira thoko ko mwatunganire njira cia guterereka ndungimuria no kungiko tigu ahana gatene ri ni gucenjia ri muthuri no akwa kigerera undu tondu athuri thiku ici magia depression njuru muno mental health issues mundu akaiga ithe wang'ania ni kunanananire ni ithe wang'ania ti kunana ithe wang'ania ni murwaru na thuri icio magathi uguo kona mundu ni anino ni kindu gitariho angi ni meyugaga kwina kesi nyingi muno cia suicide especially athuri ni ri imwe citaripotago itoka kigua mitambo-ini na ni kugagia na athuri ingi muno mathi makeagira bata muthuri ucio either agathia akio ni mundu urekuona tena bata nake kana agatuika kindu hatari mundu wari wira mwega mundu ehotete iguo agatuika mundu oguo aguterereka na makagia giko tondu next stage ni giko njuragia atiriri agukohi muthuri nenda attention akohe na depression aragerera tondu angiko tigu hana gateneri kubi hi muthuri hihe kindu agereire lose wira kana mundu makiritwa na ni yageire kiene na hi ne kuvatara kwaririo umwethere hihi mama wake uria hete gitio kana nyumba 10 mundu mungihe gitio kana brother niguo te kwiiturura tondu athuri amwe maima magathi ni stress stress ni cigiragia muthuri akindeirie tondu athuri matiota gukoma ni stress menda guthie tondu in their going mona tamathi gwetha solution mundu agathie agicaria solution na kuja agacoka ni agire ndigocire muthuri ucio imago wake oguo guthi kurora andu gwiciria thie na mwihoko ati muthenya umwe ni agathie atungane na kaundu ko ni ngiuga hiyo ni muthuri urenda uteithio ira agithinekania riu ni akorwo ni mundu murwaru haya very good haya vutamkia nenda kuroreka ora hinya *675 hash ugacoka ugacagura muthako uyu wa vutamkia riu ha hena ciondo inya kana kindu gia ciringi 20 gia ciringi 50 ciringi 100 na ciringi 1000 na wene wa gucagura kiondo kiria kwenda gukorwo kirika uririkane iretwo vutamkia tondu tigiti waku wakorwo niguo wa muthia gukorwo kigira kiondo-ini hau wene hore hotanira mbeca bari oringi uririkane urainya *675 hash ugacagura muthako wa vutamkia Osho Chemicals murata waku we murimi marenda njaũ ĩyo matigithia iria rĩa nyina ndĩgagĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkomoca ĩkũre na ĩtuĩke ng'ombe ĩna hinya nĩkĩo mokĩte na iria rĩrĩ rĩa Animatic Super Ndama iria rĩrĩ nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ tekinoronjĩ ya mwanya kuma bũrũri wa Netherlands nĩ iria rĩa powder ũguo nĩ kũringia ũraringia kiro ĩmwe ya iria rĩrĩa Animatic Super Ndama na lita ĩmwe ya maĩ ũgakĩhe gacaũ gaku ũkĩmĩgũra no ũgũre ithimi cia kiro 1 kiro 5 kiro 25 nduka ĩyo yakuĩ nawe tũtanatithia tũkwamba gũcokia kĩũria gĩkĩ Pastors mutumia wakwa ndamũhikirie na mwana anjĩrire ithe wa mwana nĩ amũtigire agĩa nda
ati na akiroga akiuga mwana ti wake ati na ndekwenda ndarĩrĩndĩ gũtuĩka ithe wa mwana ati mutumia tondu akĩrĩ college agĩkiuga nĩ sawa we athiĩ na mbere na mũtũrĩre wika agĩkĩgĩa mwana niĩ tũgĩcemania rĩ mwana akĩrĩ na mĩaka 3 ngĩmũhikia na tũgĩikara rĩu nĩ menyete ithe wa mwana muoyo ya Amerika na no maragia ona mbeca nĩ atũmaga nyonete nginya handũ araigĩte atĩrĩrĩ ati wa mwana nĩ mũnene nĩ kuonania he mbica atũmĩirwo hihi kana video na ngona mũndũ ũyũ ndoĩ ũyũ nĩ ndamũhikirie tondũ he andũ aramwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ ngũgũbangĩra mũke gũkũ mutumia akamwĩria atĩrĩrĩ ati but here you got married nake mũndũ akamwĩra atĩrĩrĩ ona ndĩrĩ na aya no hikie mutumia ũngĩ ndĩ mũndũ rũme mu Afrika niĩ makĩte pastors view mĩaka na henetio kũhenio ũhinga mũtheri ona tifani nĩ kĩeha no ningĩ rĩu rĩ nĩma andũ mahenagio makaheneka na pole no henirio no kĩheneka niĩ ndĩrakũria ũrekire atĩ ona message ĩyo tondũ nĩ kũmaka njuge atĩrĩ bwana gatonye niĩ kona nĩ mũthuri ũyũ rĩ namba ĩmwe message mũndũ ambaga agetũmĩra tondũ nĩ itharagio ũkaga kĩhoto koguo angĩkorwo ndwĩtũmĩire rĩ wĩtũmĩre message ĩyo ũphotoshop ũmĩhũre mbica ũmĩtũme screenshot nĩguo yũke ũrĩa yakĩhanaga nĩguo ũgĩe na kĩhoto namba 2 anjia kũharĩria mũtwe waku atĩ ndũhikanĩtie ũyokire boarding and lodging etereire kũmenya mũtũrĩ ũkamũtwara atĩa na ngoro yake ndĩrĩ yathama he mũthuri wa mbere mendũgũ no atũmagĩrwo mbia koguo nangĩũka no muonane kweli ya macio nĩguo ndũigua nginya wega no ngũhikie we wa kerĩ ĩni na rĩu mĩeri ĩgakinya atĩ no amũhikie wa kerĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nangĩũka Kenya ũmũthĩ ũyũ ndũĩ kũngĩthiĩ atĩa hiyo no hoto kuona kana kangĩ gake rĩciragie nĩ gaku na hihi nĩ gake niĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndũrĩ na mũtumia kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ eragwo ũkĩũrarũga ndũrĩ na mũtumia no you don't ũragĩika nake wake anjia kũharĩria ngoro yaku ngoro yakwa niĩ ndihikanĩtie simple ĩni nima ti ndwĩ na mutumia nĩ harĩa ũtarĩ na mutumia na ndũrĩ ũtheri ndarĩ ũtheri no rĩrĩ niĩ ndĩreciria yangĩhũra nginya bomu kũrĩa US nĩmenya rĩrĩ nĩ wega rĩrĩ ũrwo nĩguo the mtaka yote ukose yote nĩ wega rĩrĩ wĩre ũrĩa ũmwĩre atĩa ndahikirie nĩ wega by the way ngwĩre truthfully rĩ gatonye rĩ namba nĩ ingĩaga nyongea namba ya mũthuri ũcio nyambe ndĩmĩige wega tondũ onake nĩ kũhenio arahenio ũrĩa wa Amerika itonda rero nĩ ndahikire nake no mũndũ wa kũhenania tondũ nake nĩ arenda wa kerĩ koguo nĩ makarahenia mũtumia nĩ kĩhenanagia wothe nĩ makarakta nĩ pwagu na pwaguzi no rĩu niĩ maũria na nĩ rĩrĩ ta rĩu mũthuri ũyũ angĩgwa Kenya ĩno mutumia ũyũ maũndũ marĩa angĩka na mũthuri ũcio ũngĩonaga results ũngĩonaga kana ũkaiga atĩrĩrĩ gũrathiire atĩa no tondũ mũthuri ũyũ rĩ nĩ ũkire ka maũndũ make tondũ ndũgwĩre oho tondũ mũndũ wa gũthiĩ conversation akaigaga atĩ ona no ngũhikie rĩ that means rĩ he ũndũ maragia o ũrĩa pastor iga haha rĩ haha ndũrĩ na mũtumia no ũkwanjĩrĩria na kũmũconfront ũmwĩre nĩ ndadiscovered ndeto ĩno na rĩu nĩ ndakũhe kahinda wambe wĩcirie tondũ no ũgĩtige mũndũ ningĩ ndamenya he mũndũ ũngĩrora nĩ ndadiscover ngoro yake one atĩ nĩ gũthaka he andũ makoragwo na wana he kĩndũ gĩtagwo flirting mũndũ atũra tondũ nĩ arenda mbeca kuma na kũrĩa rĩ atũra henagia ũrĩa tondũ e Amerika rĩu nĩ he kĩndũ gĩtagwo flirting no ũrore wone atĩrĩrĩ no ko mũtumia ũyũ rĩ angĩkorwo ena ũma rĩ no ahere the truth no ahere he mũndũ ũkĩra okaiga atĩ ndacenjia I will focus on my marriage no he ũndũ ũngĩrora wone arrogance wone ũyũ ngoro e America mwe atĩrĩrĩ rĩu werĩ niĩ tũtigũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ bwana gatonye mbeca ciatũmirwo rĩ nĩ igaga na mbia atĩ ha nĩ ngũrĩha school fees nĩ ndatũmirwo mbia cia mwana ndakiuga njuge atĩrĩ pastor Julius ũgũiga noma na hena kĩhoto no niĩ ndĩ mũthuri ingĩka kaũndũ kahũthũ mũno
ingĩoka video nĩ twĩna mũtumia tũgĩthi shopping na twana kũu mũciĩ akĩruga akĩaragia ithe wa ng'ania ngĩmwĩtaga my sweetheart no nĩ intentional rĩu ndĩkĩmũkenetie kanjĩta njikĩirie mũthuri andũ this is my wife andũ ti ndokĩmwe ndĩmũhikĩtie wikie ka video mũrĩ why are you flirting with my wife oguo tu okorwo nĩ ũrenda kũmũiga tondũ rĩu nĩ ekũrekio ũrĩa no nake thabarĩ ya kũhonia kĩronda kĩu nĩ thabarĩ ndaihu ona kwĩhoka na imagine ukona mũndũ afurĩte na ũkamenya afurĩte tondũ nĩ ndathũkia wendo wake wa rũraya how atiafurĩte tondũ nĩ ndamũhũrĩra bomb na kũrĩa kwĩ boyfriend rĩu kwanja nĩ hega mũno hau nĩho kwanja ũngĩthima wega nĩguo wone ũrĩa react wona ũkenyihĩtie ũmenye atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrarealize ndanyitwo no na arakarĩte kũu kitchen akĩhũrithia indo kona nyanya ĩratemangwo handũ ha gũtinio wega ũguo ũraigua nyanya ĩyo nĩ wararengwo mahakiri-inĩ andũ nyanya ĩkĩrengwo mwana ũneni kana kũng'ea ngũkũ na hasira mwana ũneni ndĩrang'eo kana ũkona remote ĩrahihinywo hakuhĩ ĩtũrĩke ukamenya atĩ marakari makinyire ũũ nĩ amenyirwo na tiwe endete nĩ ona nĩ wamũthũkĩria kũrĩa haya reke tũtithi tũtũmega video kwa mũthuri ũcio wĩrũraya ũmwĩre nĩ niĩ mũthuri wa mũtumia ũrĩa wendaga kũhikia wa kerĩ nĩ mũthuri wa mbere haya nĩ tũgũthiĩ na mbere thengi nĩ ũrokona ithero nĩ mĩtambo ya Kameme FM ũririkane 0014 na tũrĩ o hau no